Daigango nyua. Nyoto kendenda ngurume. Nyone kana. Dago idhia pepo. Aya. Kungore onao. Aya. Daigango nyua. Atia. Atere kaile kideka. Ori ale kitagoragwo uguo kare. Kideka. Ai muri muno agombu ni wanyua muno. Kai kadanywa he mundu ndanywa. Ni tugitire macio. Ndanywa. No. Ndanywa he mundu ndanywa. Ni yaku nginyuire. Ndanywa ni kindu kia ndanywa mucinga wakwa ni nyambo ya mundu ndanywa. Tigo kire wari muno muthe na ndira maundu mundu ndendaga kunyua uguo. Ndari ori. No kare mundu ndaria. Wari riu ri. Wari oni yaku no tikuga gwa kwetu tuhitania. Bas. Ndagira gatuthika kwa haria. Ugatirite kuria garage. Riu ri ndai gukinya ndigo ukuga muthe. Ndirenda guteithio no igwa ndweru ku helpless. Nduhana uguo no riu no nginya ugiteithie tondu uhana ukiinuka atia. Ri kuri ari muthe ona ri. Nyira muthe ndo taigio munyuire ni muthe ndo niguo guo muthe koma hau ni koma hau Nonsense. Kwani anywa ginya Mtaro tondu ukomire o. Ndiramenya niki. Karera na ningwire nigukinyira ngukue wa numa. Aca kuga tu ndwara. Nina pesa nina. Karera wega kahora ndugakihia ningi uge ati angaki. Ai no ngonyuire ginya Mtaro. Mtaro cio witagwo urakoma hawe Mlevi. Akonyuire Mtaro. Yoguo muthe. Ina kara wega. Sorry. Some of alcohol is harmful to your respect for people above the age of 75 years.